Johnson Nzioka arakuire mwena wa Athi River kaunti-ini ya Machakos mutino-ini wa barabara thutha wa ngari yake kuguthana na rori. Atuikire chairman wa kiama kia arutani a cukuru cia muthingi kuri mwaka wa 2021 agitongoria amemba makiria 23 na niwe ukoretwo ari murutani munene wa cukuru wa muthingi wa Donholm kaunti-ini ya Nairobi. Akoretwo muhari-ini wa mbere gutetera gikiro gia githomo akiendekithia mbeca makiria kugairwo ruhonge rwa githomo kwarĩrĩria mũtaratara wa CBC na mageca maguo na gutetera mabataro ma arutani. Anyiti itemi matiganĩte ni mamucakaĩte ari hamwe na mũrũgamĩrĩri munene wa komishoni ya wandĩkani wa arutani TSC niwe Nancy Macharia ũrĩa mũgwetete ta mũthomi ũrerutĩire gũcenjia ũthiũ wa gĩthomo bũrũri-inĩ, mwandĩki munene wa Nat Collins Oyuu na ateti matiganĩte ari hamwe na mũmbunge Babu Owino na gavana wa tene wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko ũrĩa mũgwetete ta mũrata wake. Mwĩrĩ wake ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Ali rĩrĩ meharĩrĩria ma mathiko manjĩtie. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.